etugame Ngai na tugame Mũrũwe andũ tũmũgoce mana tũmwende mana ngoro citũ. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake. Wega wa Yesu ũroka na njĩra ya Maria. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ Steve Mwas and the band tũramwĩtĩra kĩgoco non-stop, kĩgoco kĩa mathaa matatũ. Tũrĩkoragwo by Faith Gardens. By Faith Gardens ero Sambu Mirema Drive. Wabatĩte ũkĩrĩkia karima mwena waku wa left, the first turn on your left ũkũka nĩ ũgũkora By Faith Gardens. By Faith Gardens kwĩna parking njega, kwĩna karĩera kega ka mĩtĩ na nĩ kũndũ kwĩna irio mĩthemba yothe na rĩera conducive. Tũrambĩrĩria mweri 13 ũyũ wa October, nĩ kuga coming Thursday o nginya Thursday icio ingĩ ciothe thaa 11:30 o nginya thaa 3 cia ũtukũ kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa Nairobi. Karibu sana tukagoca one on one. Ukagana twaraba nĩ tondũ kugoca no ta kuhoya kerĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ we ũrĩkoragwo online, tũrĩkoragwo online thĩinĩ wa Steve Mwas fan page, and tũrĩkoragwo thĩinĩ wa YouTube ya Lazarus Impression, na tũrĩkoragwo live mathaa matatũ non-stop tũkĩgoca Ngai. Tiga kugonderera ukatũgoce Ngai na ndũkarigagwo nĩ kũrĩthiaga Thursday. Ukaga gũkũ nĩgetha tukagoca Ngai twĩ hamwe. Nĩ ndarama na karingaringa na indo ciothe ng'ambi wega, ukai mwina wendo tugoce Ngai.